Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thegio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga na rĩu twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni mũini twendete ũgwĩtwo Paul Waiganjo. Nĩ mũini ũrathimĩte andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ ona we mũthenya ũmũthĩ wĩ mũkenu nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmwetereire na njĩra nene mũno. Na kĩrĩa gwĩka nĩ atĩ nĩ ngwenda tũmenyane na Paul Waiganjo makĩria tondũ no ũkorwo ugaga nĩ ũmũĩ no ũkorwo hihi ndũmũĩ, na ningĩ rĩ nĩ egũtwĩra kaũndũ karĩa kageni enako karĩa ke mbere yake. Maũndũ mau mothe nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite Paul Waiganjo ũgeni nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake na ningĩ tũkĩmenye hihi rĩ nĩkĩ kĩgeni aterehere. Paul. Yes. Geithĩka. Mathani agocwo. Mathani agocwo mũno. Karibu sana gwa Gikuyu TV. Nĩngũkena. Niĩ ndakena mũno. Wa mbere nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Gikuyu TV. Nĩ njũĩ kwĩna ceceni nyingĩ mũno no ũgathura gũka gwa Gikuyu TV. Koguo wamũkĩre ngatho ciakwa na ngatho cia Gikuyu TV. Na nĩ njũĩ mũndũ wa mĩhang'o mĩingĩ na ũgatiga mĩhang'o yaku ũgatũcerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Koguo wĩigue wĩ mũtambũre mũno na wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Na tondũ ndĩna ciũria nyingĩ ngũkũria rĩ no nyende wambe ũrore kamera yaku geithia mwĩroreri wa Gikuyu TV umwĩre Paul Waiganjo no. Nĩ ngwenda kuoya mweke wa gũkũgeithia mwĩroreri wendete Gikuyu TV. Marĩtwa makwa nĩ Paul Waiganjo. Nĩ kũgatha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhonokia na mũno makĩria kwĩkĩrĩkĩra mũcio wa matu-inĩ. Paul Waiganjo no mũndũ wa kawaida waciarirwo kũrĩa Nyandarua County gatũra getagwo Ngorika, agĩthomera kũu, agĩthomera Naikuru na agĩcoka agĩũka Nairobi. O kĩhanga mĩhang'o ya oro mũthenya na ngĩrĩ gũkũ na nĩkĩo ndĩragathanga. Thengiũ mũno nĩ wetambũrũkie wega na nĩ njũĩ ona kwĩ mũndũ wa makaoria heia kumbe Paul nĩ wa gwitũ. Na rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ ũtanakinya gũtuĩka mũini tondũ no tuge atĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini na gũtuĩka mũini nĩkuo gũtũmĩte ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũkũ Gikuyu TV. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ aririkanaga ũkaiga atĩ nitanatuĩka kana itanagĩa rĩtwa rĩa Paul Waiganjo, rĩtwa rĩragwetwo TV-inĩ rĩkamenyeka, radio-inĩ rĩkamenyeka, he maũndũ ndanagerera na nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria mũndũ ũyũ ũratwĩrorera rĩ niĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩtũũmĩrĩria nako? Nĩ ngereire ruo mũno na itanambia kũina. Nĩ ndirikanaga ndarĩkirie college 2010 na ngĩhikania 2011. Nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ndarĩkia cukuru na rĩu ndikĩrĩ wĩra na ndagĩa kana ndĩna mũtumia. Ngonaga andũ angĩ makĩrĩa na makĩnyua na niĩ ndĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ngaremwo nĩ kũrĩha nyũmba ya 2,500 na ndĩna mũtumia na kana. Na ũndũ ũcio nĩ wĩnamagia ngoro yakwa mũno tondũ kuona ciringi 200 gwakoragwo na thĩna. No ũndũ ũrĩa wanduraga mũno nĩ atĩ ciringi ici ti wĩra ndegete kũruta, o wĩra wothe nĩ ingĩarutire no nĩ kwaga ndĩwagĩte. Ũguo ũndũ ũcio no wĩnamagia ngoro yakwa mũno na ndagerire kahinda karitũ for like 3 years no nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ harĩ handũ mũndũ umagĩrĩra kũgerera gwĩtĩkia Ngai nĩguo. Koguo wĩ maũndũ maritũ wageragĩra na ti wĩra ũrarega, ti gũcagũra ũracagũra wĩra na ndirĩ mũrwaru na ndũrĩ mũrwaru no nĩ wĩra ũretha ũkaga na ũkĩgerera maũndũ maritũ mũno ũkonaga arĩa angĩ makĩrĩa na makĩnyua no we ndũrahota gwĩka ũguo. Na nĩ wega mũno kwĩra andũ tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa matona rĩngĩ TV-inĩ tũkĩaria kana TV-inĩ tũkĩina rĩ meciragia atĩ twaciarirwo tũtarĩ na thĩna na tũgĩkora tũtarĩ na thĩna. Ũguo kwĩ mũndũ wahe kĩĩrĩgĩrĩro na tũtarĩrie rũgano rwaku rwa gũka rĩu wĩini-inĩ waingĩrire atĩa wĩini-inĩ? Nĩ ndutĩirwo wĩra mũno nĩ Ngai tondũ niĩ kuma ndĩ o mwana nĩ ndatũraga nyinaga mũno no niĩ ndendaga gũtuĩka mũtungatĩri. Kuma ona ngĩciarwo ndarĩkia form 4 ndarĩkia niĩ ndendaga gũthiĩ theology college nĩgetha ngĩtuĩka mũtungatĩri wa kanitha wa ACK tondũ nĩkuo ndareragĩrwo. Ũguo rĩu kũina kwarĩ o mbere yakwa kuma ona ndĩ o kana kanini. Nĩ ndatũraga nginya I remember certain time tũthiĩte music festival kũndũ gwetagwo Nyahururu. Nĩ nĩ ndainire tena ndĩika ya rwĩmbo rwĩtagwo I pledge allegiance to the Lord with all my soul. Nginya judges makĩrũgama ona andũ matiabataire kũmenya kana twacida nĩ ũndũ ũrĩa judges marũgamire andũ othe magĩkiuga Portugal twahota. Koguo kũina ndambirie kũina 2014 nĩguo ndarekondia rwĩmbo rwakwa rwa mbere wĩ Ngai mahinda mothe
noguo niguo njũĩ noguo ndarekondi rwĩmbo rũu 2014 rĩrĩa akĩrũhetu akĩrwenda na akĩrũiguĩra tha na akĩrekorwo gwĩtĩkĩrĩka na rũgĩkĩiguĩka matũ-inĩ ma andũ na nĩngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ nginyagia oro ũmũthĩ onakorwo nyinĩte nyĩmbo ingĩ rwĩmbo rũu rwakĩambĩrĩria rũtirĩ rwariganĩra na rũrĩ oho na rũrĩ na wĩra wa na rwĩmbo rũu rĩ nĩrenda tũrathime naruo o kũina tu kĩbungo na chorus kana chorus harĩa Ngai egũgũteithia nĩgetha tũigue cama wa rwĩmbo rũu wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thank you muno na rĩu ndambĩrĩria kũigua no wagĩcera thĩinĩ wa studio na nĩtũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũrathima mũno tondũ nĩũgũtũinĩra nyĩmbo nyingĩ na nĩ tondũ he ũndũ itekaga na ũndũ ũcio nĩ ngwĩka mwena-inĩ waku nĩ tondũ nĩ ũtũreheire advert ya Skiza gũkũ ndiĩtĩkĩragia tondũ ndiĩtĩkĩrĩtio nĩ kambuni gwĩtĩkĩria mũndũ ahene Skiza code no rĩu wĩrĩ no nyende ũtũhe Skiza ya rwĩmbo rũu nĩ tondũ wĩna advert gũkũ nĩgetha mũndũ kwĩ andũ mendaga mũno rwĩmbo rũu rũkorwo rũkĩmarathima thimũ-inĩ kana mahũrĩrwo thimũ-rĩ rũkarathima andũ arĩa maramahũrĩra thengiũ mũno kwa mweke ũcio angĩkorwo nĩ ngũrathimaga nĩ wega ona gũkĩndathime kũgerera tu gwĩkĩra rwĩmbo rwa Skiza rwĩmbo rwa Ngai mahinda mothe ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku kwa message wandĩke kiugo Skiza wĩkĩre space wandĩke kodi 7037805 7037805 utume kuri 811 na rwĩmbo rũu rũkorwo rĩ thimũ-inĩ yaku rũhana ta rũgambi rwa thimũ yaku na nĩ ũrĩrathimagwo na ona nĩ ũgakĩrathima ũgakĩgatha Ngai. Amen. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Paul na tũcoke hau tondũ twĩna ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũikĩrie Waiga rwĩmbo rũu warũinire mwaka ũrĩkũ? Ndarũinire mwaka wa 2014 na rwĩmbo rũu hihi rĩ warũina rĩ wacoka waririkana maũndũ marĩa wagereire rĩ na ũrĩa wonaga thĩna waiga atĩ nĩ wendaga wĩra no ndũrawona nĩ wĩharĩirie kũruta wĩra wothe na ndũrawona hihi kũrĩ ũndũ wokire mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ndaigua ruo mũno ngĩambia kũgatha Ngai nĩ gũthaitha Ngai mũno ndathiaga kuoyana gũkũ werũ-inĩ ndaumaga Kayole tondũ ndaikara Kayole by then ngathiĩ kũndũ kũraihu na kũrĩa KU magũrũ kũndũ kũrĩ werũ kũndũ gũtarĩ na andũ nĩgetha thaithe Ngai na ndathiaga magũrũ ngĩthaitha Ngai mũno nĩguo ndaiguire mũgambo wa Ngai waria na Ngai nĩ aragia brother andũ meciragia Ngai ndaragia Ngai nĩ aragia na Ngai nĩ okaga nĩguo ndaiguire auga thiwĩre andũ Ngai nĩ Ngai mahinda mothe nĩguo surprisingly hĩndĩ ndathire nginya studio ona niĩ ndiarĩhirio kĩndũ ũguo ndaina rwĩmbo rũu producer ũrĩa wathakaga rwĩmbo rũu ambirie kũrĩra tondũ thakaga ũtukũ akĩrĩra akĩnjĩra rwĩmbo rũu waiga njerũ na Ngai nĩguo na ndĩma ndetĩkirie tondũ rwĩmbo rũu ndarũina tiruo rwatũmire mũtũrĩre wakwa ũgacenjia mawĩra marĩa ndeciririe kũruta Ngai akĩmaingĩrĩra agĩcenjia mũtũrĩre wakwa ũguo ti nyĩmbo ndendirie atĩ andũ makĩgũra nyĩmbo nyingĩ na nĩguo ndakwĩra kiugo kĩmwe brother Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ na wĩra wa Ngai ti woko ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhananio na wĩra wa mana wĩra wa Ngai nĩ wa goro ũngĩmũtungata na mana roho nĩ okaga ũguo hĩndĩ ndainaga rwĩmbo rũu rũgĩthakwo mĩtambo-inĩ ngagĩkena na ngakĩigua wega ti kwendia rwendirie ngĩona Skiza I mean CD nyingĩ mũno cikĩendia ũrĩa gwathire nĩ Ngai wanathimire mawĩra marĩa we ũkĩgatha Ngai na rwĩmbo nake akĩingĩrĩra biacara ciaku. Thengiũ mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga twĩna mũndũ gwĩtwo Paul Waiganjo na arĩ na maũndũ maingĩ mũno egũtwĩra koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndũkagerie ona kũnyegenyũra mũtambo ona ndũkagerie gũthama hau no rwĩmbo rwake rũmwe tũkwĩrorera no nĩ tũgũcokereria niĩ Ngetũ Makũmbĩ Pilot ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri tugacokereria mitambo-inĩ gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nĩ ya gũkenga na ngwĩraga atĩrĩrĩ tabarĩra ĩno ĩkũhege mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũgĩte kĩĩrĩgĩrĩro harĩa arĩ akona atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kũgatha Ngai no aingĩrĩre biacara ciaku Ngai no age gũkũrathimĩra rwĩmbo-inĩ no wamũgatha na wamwambararia akũrathimĩre wĩra wa moko maku na twĩna Paul Waiganjo no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga na
riu ndenda atutaririe nyimbo iria ainite thutha wa kuina wi Ngai mahinda mothe mundu gwitwo Paul. Yes. Thengi ni tondu wa wira waku ni uraka andu aingi muno na ugatuma andu macenjie miturire na witikio ukaga na kuigua na riu kwi mundu wetikia ati onake rucio rwake ni rwega kuri umuthi na no nye tuingire handu hangi nigetha tutaririe thutha wa kuina rwimbo ruru wi Ngai mahinda mothe ri na rugitikirika muno ri na rukimenyeka muno ri na wagatha Ngai agikurathimira wira wa moko maku ri hihi ugucoka wikare ihinda rigana ate nigetha wine rwimbo rungi mundu atari araina na atari aramenya kuria kwambia ni afucikaga kana ni aiguaga agite atakwamba kunyita muturire wega no waina rwimbo rumwe rwitikirike mundu ni mahuthaga na ni wega kuga uguo tondu ni ukoragwo menyanite na aini angi ni ukoragwo menyanite na producers ona andu aria matangathaga marendio-ini na ma TV-ini no ukoragwo menyanite nao uguo ndaina ndaikaria mieri 9 ngeina rwimbo rwakwa rwa kerĩ rwĩtagwo Ndĩngwĩhotha ndarora ũrĩa Ngai anjĩkĩra my brother ũrĩa tu Ngai anjĩkĩra kuga rwimbo rwĩ Ngai mahinda mothe ngĩũria nĩ atĩ ingĩgĩka o tiga ndĩhothire moko-inĩ make na to kwĩhotha ũgĩtũra ho rĩu nĩguo ndakinia rwimbo rwa Ndĩngwĩhotha mweri wa 9 mwaka wa 2014 mweri wa 9 ndĩrenda ũtũhutĩrie ona ruo nĩ tondũ ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũkĩrathimage andũ Ndĩngwĩhotha o kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩo tondu turite no gutura uri Ngai owe Ngai ndungitorio ni ihuhukanio cia thi utikite ugutika guthera we mutheru no wendereireirie muno. Wow, thank you muno mundu ugwetwo Paul Waiganjo. Nyimbo njega na nyimbo ciina maguta Ngai ni akurathimite mwena ucio na waini na mieri 9 wacoka waruta rwimbo ruru Ndĩngwĩhotha hihi ni ukuruta rwimbo rungi ndaikaikara ndikuina nyimbo ici ndaikara nginya andu manjuria ikawatiga kuina kwa 2014 2016 niguo ndacokire studio nginya rwimbo rwĩtagwo Tha cia Ngai korora ngiona o uria tu Ngai arandwara kona utiga ni tha ciake na citikire ithimo niguo ndaini rwimbo rwĩtagwo Tha ciaku uri mwaka wa 2016 yes na 2016 ni waina rwimbo rwĩtagwo Tha ciaku na tatwire atiriri maundu ma mothe ri turaigua ni urambararia Ngai muno na nyimbo ici ni irakorwo ti andu maina nyimbo itiganite na mioroto itiganite na ni uragatha Ngai muno na ugatia Ngai muno na agakoe mwihokeku muno muturire-ini waku no ni atiriri maundu-ini ma mothe gutiaga magerio hihi weta ndungata ya Ngai ri ni igerio ririku ungiuga riana kuhutia muno muturire-ini magerio ni maingi muno my brother no ni kuri igerio rihutitie na ngaigua ngoro yakwa keinama no ni hari undu mwe ungenagia ati ni ndi Paul ingita Ngai ni iguaga kiu no kihea mwihoko muturire-ini wakwa no hari igerio rihutitie na ni rihutitie ngoro yakwa nginya gatina-ini thiini tondu kuri mwaka muhituku mweri wa 7 2018 ni ndagire na kana kau gaciarirwo kena thina okuma kiuma ndagitari manjiraga giform order akigia na thina wa kwa guthuguma kana gakahi na kana kau gaciarwo tukiona gatira thuguma tugithi thibitari nyingi tukiona magatura ni infection ni kana kararira karaibada no kandi na wiki 3 tugithi thibitari Kenyatta twathi niguo maturi mwana ucio na thina wa higo tondu mathuguma macokete magathukia higo na gakĩambio kwa dialysis kari Kenyatta tuthiĩte thibitari nyingĩ tugathiaga kan tugathi Gertrude kahũthĩra mamirioni ma mbeca kana gwĩkĩtwo operation thaa ici 4 ndona nĩkarute nginya higo ya mwena wa motho tondũ yatuĩkire ndĩngĩũkĩra na ndĩgokĩra koguo nĩtũkoretwo o tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ muonie mwana ũcio tondũ mũnini mũno ndangĩkĩka operation ya kũruta tũnyama tũrĩa tũhingĩte mamũtũria irima haha irima rĩkorwo rĩ open ona no ikie kara rĩu irima rĩu rĩohanagĩrio na pampers nigetha mathugumo makauma no rĩtwa mathugumo matithiraga thĩinĩ wa bladder yake infection nĩ ikoragwo ho mũno no ririkane mathugumo macio no mo mathũkirie higo okuma kĩambĩrĩria koguo gagĩtuĩka tũikaikare nako for like mĩeri 6 wona mĩeri 6 yathira twacokia nigetha gathĩnjwo nigetha nyama icio cirute mathugumo macio maume twagĩcokire thiĩte actually mĩeri ta 2 mĩthiru na wona twacoka operation yekwo bado mwana ucio mathugumo matiri marakiuma riu ni ngoro citu twakĩigua cinamĩte tondu operation mwana gũtinda agĩthĩnjwo na gũtironio ũndũ
na mbeca tuhuthirire muno ngeria indo ciakwa iria ndi nacio ni ukoretwo uri uritu muno no ni ngugatha Ngai ni tondu andu umwe mahinda maria ndathiaga odi dialysis igikwo ndatigatwana tu my brother njoka rucini ngakora tukuite hatigarite gakwa kana kangigokire kana kwa ngakaroraga ngakahutagia guku komite tondu ngatirahota kunywa kindu ngatiri ndu kareka kana survive na dawa no ni ngunderaga Ngai undu umwe ati we ugaga mundu wothe wetaga ritwa riaku Ngai ni akahonokio na tondu we njoi na niwe ndireta ni no nginya uhonokerie mwana no kuratira hatukoretwo he huthu ri ni ngugatha Ngai tondu mwana wakwa ari omwoyo ni tondu kuri ciana nyingi maciarirwo nacio na ndi ciagikuire koguo undu ucio ni ukoretwo uinametie ngoro yakwa tondu kuma last year mweri wa mugwanja mutumia akwa aturaga wodi ingo ciothe ari wodi ari thitari na ndina twana tungi undu ucio ni ukoretwo thinitie ngoro yakwa ngaremwo ni gukiruta nginyagia wira no Ngai ni mwega ni tondu thutha wa ruo runene no kuonekaga njira na riu undu ucio ni uhinyiririe ngoro yakwa no ndiragatha Ngai ni tondu no kuri muthenya ugakinya ukorwo wi thutha wakwa witukite amen ati nuragatha Ngai tondu ni kuri hindi igakinya undu ucio ukorwo wi thutha waku na tutanathie guikiria ne nyende ni tondu o toguo gukwirite twi ikerekaini ria mbere ni gukwirite ati ni gugwitikiria uheane skiza yaku o ringi tondu wa mbere ona wina maundu mau mothe uragerera no itikirite guka gutuhe advert ya skiza guku uguo ni ngwenda utuhe skiza ringi ucoke utwire atiriri hihi tondu andu aria manjiroragera ni andu maritha ni njui ni andu mangigutamburukiria guoko ucoke twaingira ikerekaini riu ringi ri ni gutwira atiriri nie na mwiroreri ri ungienda ni itemi riri kungienda tunyite nigetha onawe ngoro yaku ikihorere koguo ugutuhe skiza twambe tuikirie twacokereria ni gutwira uria ungienda tuguteithia mwiroreri murathima wa Gikuyu TV ungienda rubo ruru korwo Ngai mahinda mothe undathima naruo toria ngurathimaga ruingire thimo-ini yaku uguthie kwa message wandike kiugo skiza wikire space arafu wandike code 7037805 7037805 utume kuri 811 na Ngai no ukurathima na ngikwende na gutuge ni tondu wa wega waku. Thank you mwiroreri ona ni no ngukwira ciugo ta icio wika uguo Ngai ni egukurathima ni tondu skiza yo cingio yaku kuhuthira emwe ni uraigwa irathie kurora muoyo wa kuhonokia muoyo wa kana ka mundu gwitwo Paul Waiganjo wika uguo Ngai ni egukurathima muno reke twambe tuhumuke o hanini tu ni turacoka ikerekaini ria mwisho na Paul Waiganjo ni egutuhe nginya namba yake ya thimu tondu ni njui kuri andu metha na kuri andu mangienda kunyita itemi nigetha kana kau koime thibitari wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu. Gatha cia mwanya mwiroreri ni twacoka ikerekaini ria mwisho nie na mugeni wakwa Paul Waiganjo na agikorwo ni wambanirira na ithuĩ tukiambiriria ni njui ni uthiite na ithuĩ na ikinya gwa ikinya ukiguaga maundu maria ndungata ĩno ya Ngai ihĩtũkĩire na riu ni tondu wa mahinda na mathaa ndenda kumuhe o kanya gaka nigetha akorwo agitwira kiugo kia mwisho kiria angienda kana o toguo ngukwirite hau kabere ni uteithio uriku nie nawe tunginyita kana ni itemi ririku tunginyita nigetha kana kau gakorwo gakiuma thibitari na umenye undu wothe wikaga ni mbegu uhandaga na angikorwo ti kugetha uragetha kiria wahandite ni kuhanda urahanda kiria ukagetha koguo ciugo icio ucinyite wega na umenye ati no tamburukie guoko gwaku nawe Ngai akugitire ciana ciaku ikorwo itikaingira thibitari mundu gwitwo Paul tukirikiriria andu aingi ni marahutio muno ni uhoro uyu na ona nie ndimuhutie ni tondu mundu wothe aciaraga mwana nigetha atuike gikeno muciari wothe gikeno giake ni ria arona kana gake gagithaka wega gagikura wega gagathoma wega kiu nikio gikeno kia muciari na ni twi mwana waku thibitari gikeno no ugerie gugietha ukiage ta twire atiriri o haria ugutigeire utwire atiriri kana gaku riu ni ate karenda tondu turi haha magerio-ini twi magerio-ini na twi magerio maya ri o toria ugire ri no megukorwo macokete thutha waku ni ate niki kurendeka nigetha mwana waku akorwo agithoma thutha guthi thibitari nyingi bururi-ini witu wa Kenya mwana agathinjwo agathie Kenyatta private wing agathie General Ward agathie Aga Khan tugathie Gertrude tugathie St Francis na ingi nyingi mbeca ni ihuthikite muno na ni ndeciragia ni nguhota no riu he handu hakinyite ngona mwana ndari aragira na mbeca ni irabatara nyingi muno riu twina option kana tureciria guthie nja wa bururi wa Kenya guthondekwo no madagitari no mararaniria guku na ndagitari angi
magakorwo magĩũka no ona korwo nĩ gũkũ kana nĩ nja wa bũrũri nĩ kũrendeka mbeca nyingĩ mũno tondũ gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ kũrokaga makĩria ma mirioni 7 na mbeca icio ndĩraigua nĩ cihotete nĩ cinyingĩhĩire hakwa niĩ mwene ithuĩ ciana nĩ kũheo tũheagwo nĩ Ngai ithuĩ tũrĩ aroria ciana nĩ cia Ngai na ndĩna fund drive kana ndĩna ũhoro wa gwetha mbeca kũrĩ arata arĩa mendete ũrĩa njĩkaga no tungata ũrĩa ndĩnaguo na andũ a wendi mwega na tũgakorwo na igongona rĩu PCA Kayole ũcio nĩguo kanitha wakwa kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte mũthenya wa Sunday ya mweri 31 kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte mweri nĩ ũyũ tũrĩ ũngĩũka tũrũgame hamwe nani we wĩ gũkuhĩ na we wĩ kũraya na kũrũ ndũngĩhota kũnginyĩrĩra no ngene mũno tu ũngĩrũgama nani na nĩgetha mwana wakwa tu atũre tondũ kĩrĩa kĩngĩngenia no kuona mwana wakwa gĩthaka ta ciana iria ingĩ tondũ thaa ici gũtikoretwo kũrĩ kũhũthũ mwana ũcio akoragwo na ndawa cikoragwo nyina amũheaga ndawa nginya ngaita maithori no ndiendaga nyina one tondũ makĩria ma ndawa 10 cikoragwo cigĩrĩirwo metha-inĩ na mwana ũcio ndarĩ na hinya immunity yake ĩthĩ koguo no ngene tu ũngĩoka kũnyitĩra wiki ũkĩte na nĩgetha ahote kũrogota mbeca cia gũthiĩ gũthondekithia mwana wakwa ona mahoya maku no mabatara nĩ magoro na nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ njũ Ngai nĩ akũhotanĩra guoko kũrĩa gũkũnjũraga rĩ ona kuo nĩ gũkũnjũranagĩra na mũndũ ũheanaga rĩ onake rĩ nĩ aheagwo nĩguo thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Paul na he maũndũ merĩ tũgwĩka nĩ tũkũmaririkania skiza yaku rĩngĩ tondũ nayo rĩ ciringi ĩyo ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩ mũndũ angĩkĩra skiza rĩ andũ ta rĩu andũ mangĩkĩra andũ tuge ta mirioni 1 tondũ nĩ maragĩtwĩrorera rĩ mbeca icio no igũteithia handũ mirioni iria 7 rĩ nĩ igũtirũka handũ ũguo nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũheane skiza yaku rĩngĩ na njugire ndĩreka ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũtũhete advert gũkũ na ningĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũheane namba yaku ya thimũ kwĩ andũ mangĩgũkinyĩra mangĩenda gũgũkinyĩra menginya nja wa bũrũri na no mahũthĩre namba yaku ya thimũ wambere ngomberia na skiza ũngĩenda rwĩmbo rwakwa rwa Ngai mahinda mothe rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ruhana tũrũgambirwo kwa skiza nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ gũthi kwa message wandĩke kiugo skiza ũcoke wĩkĩre space wandĩke kodi ĩno 7037805 7037805 ũcoke ũtũme kũrĩ 811 ona ningĩ nĩ tondũ wa kũni support na kũrũgama hamwe nani nĩ tondũ wa kũrwarĩrwo nĩ kana nĩ ngwenda gũkũhe namba yakwa na namba ĩyo yakwa ũngĩhũra gũtirĩ hĩndĩ itangĩoya na namba ĩyo yakwa ĩyo nĩyo yakwa o kuma hĩndĩ ndagĩire thimũ ũguo nĩgetha ũhote kũni support kana we ũrenda kũni support namba yakwa nĩ hũthũ tondũ nĩ 0729 066 110 0729 066 110 yes thank you mũno Paul na niĩ ndĩretĩkia maũndũ ma mothe rĩ matiũkĩte Ngai atoĩ na ũcio ũĩ woe magĩũka rĩ nowe ũkũmenya magĩthira na nĩ njũĩ andũ nĩ megũkũnyitĩrĩra na njĩra nene onokorwo matirĩ na mbeca nyingĩ nĩ megũkũhe kĩrĩa menakĩo na nĩ njũĩ ũndũ ũcio no ũgũtuĩka wa kwagĩrĩra na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende nyĩmbo ciaku andũ nĩ maciendete mũno na no ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũrĩa wendete kana rũrĩa we ũngĩenda nĩ tũrenda kũigua tu thauti ĩyo ndĩna rwĩmbo ndĩrainĩ thutha mũno na nĩ ngwenda mũthenya ũcio no rũkahoerwo hĩndĩ ĩyo ya igongona rĩu rĩakwa rumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi igana rĩa 31 mũhari wa 2 nĩ Daudi waragia akauga atĩ niĩ naniĩ ndĩ Daudi nĩ nduĩte kũhorera torĩa kana kahoragĩra harĩ nyina mahinda marĩa karonga gwĩtagwo Ngai wa mwanya na rwĩmbo rũu ndarũcutire kana gakwa karĩa wothe na rũguo ndarũtungire we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tarĩa ngengehoragĩra nyondo-inĩ cia nyina thank you mũno na nyĩmbo ciaku ciothe nĩ nyĩmbo njega nĩ nyĩmbo iratũgĩria Ngai mũno na ikamũkumia na tũkehoka atĩ nĩ ũndũ woguo wambararagia Ngai nake nĩ egũcemania na mabata maku amen nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtananyita namba cokerere namba yakwa nĩ hũthũ mũno tondũ nĩ 0729 066 110 0729 066 110 hiyo ndio namba yako thank you mũno mũndũ gwĩtwo Paul asante na niĩ ngwĩrĩre atĩ nĩ kũgeria mũno
nyone kana no kuonere kanya kangi thekio mbere ya hindi nikugatha Ngai na ngene na ni ciugo iria ngiwa no huthu mucio wa gikuyu mucio wa goro Ngai ora urathima awandandure no ngigwitane ne thengima amen yes thekio muno amen Ngai akurathime amen na maundu maria me mbere yaku o toguo ciugo ciaku iraiga rindira ngaigua ati ni macokete thutha waku ni ngagatha Ngai amen thank you God bless you mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho na o toguo waigua ni ndi undu ingi ngiongerera no ni atiriri guteterithia njuge guoko kuria gutamburukaga ni kurathimagwo kana niguo kwamukagira na mbeo ya mundu gwitwo Paul Waiganjo mihuthire tu mwaririe ona no kondo ina kindu no wina ciugo cia kumwikira hinya ta muhurire kana mwandikire message na Ngai ni egukurathima ningeto Makombe Pilot na ngirora mwena uria ungi mundu ugwitwo Sunpark mu Kenya aranjira ni ihinda ria kweherera mundu ugwitwo DJ Afro na akorwo akigira mitambo-ini twagicoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cia thaa 5 nginya thaa 7 ngeto Makombe Pilot ogia na miaraho miega tukwendete thank you God bless barikiwa amen Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.